Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini, iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria, ni marakunyita ugeni igongona-ini iria Monthly Prayer Service. Yenere mama ya noro mamosia. Reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na agothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya na utuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo eno etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo Monthly Prayers, maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June, kwambiriria thaa 2 cia rucini. Tuteithure moko-ini ma andu aria aganu na moka itindo-ini citu, tondu no megutuma thutha na megutukora. Maina rwimbo ruotoria manirire moigio nao ni moimbura na ni moiga Jesu ni mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi utheremagie theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeiia andu aku, wi utugagiria tugiria andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
thiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria kwarahũka, wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ na gũkorwo ngĩaria mũgambo wake. We ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? O harĩ ũrĩ ũhana atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai? Nĩ njũĩ aingĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka, na aingĩ itũ gwitũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. Rekei tũhoe
nigetha tuthie na mbere na urutani witũ wa Jeremia. Ngai nĩ thengiũ we mũnene wa anene othe, nĩ thengiũ we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri othe, nĩ thengiũ we mũthamaki wa athamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ we mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwarahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ona ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ, nĩgetha andũ aku mataũkwo na mamenye. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova ndagũtĩĩa na ndakwambararia igũrũ rĩa maũndũ mothe wonanĩtie, no konania arĩa marĩ cioho-inĩ, ũkonania arĩa marĩ magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, ũkaguũria na ũkonania atungatĩri na arĩithi, ona arĩa twananyitana nao me magongona-inĩ ma kuoha na ma gũtharia. We wĩ Ngai ũhotanaga tondũ ũhotanaga mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, na nĩ njĩkĩrĩte ũndũ ũcio ũira. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ ũguũragia nĩgetha andũ mamenye na mataũkwo. Ũguũragia nĩgetha andũ Ngai kĩgongona kĩa ma maigue na mamenye ũrĩa andũ matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, tũnyite na guoko gwaku no tũiguĩrĩre tha. Ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo igongona cia Theophilus Church. Ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo kĩgongona gĩa Kawangware. Arĩa meyohete na makehanania na ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na tũtirĩ hamwe, na matingĩhota kuoha kana kũnyita kĩrĩa we ũrathimĩte na wambararĩtie. Ndanengerana arĩa marathiũrũrũka ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaguũria maitho-inĩ makwa na kũmanĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaharagania mĩĩkĩre yao ya maũndũ, ona muonere, ona mĩarĩrie yao. Magongona mao mothe ndamacokia kusimu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Gĩthũrai 44. Ndaharagania magongona mothe marĩ ũguũrĩtie mararutwo ũtukũ na mũthenya. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Na niĩ ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ o rĩa kwaria tu. Wĩtĩkio mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kwĩhokeka kũnene. Ngaharagania magongona maya mothe ona mĩario yothe ĩrario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa TV, Theophilus TV, arĩa marathiũrũrũka ũtukũ na mũthenya. Jehova Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmaguũrĩtie na ndũhithaga andũ aku ndundu. Ngagĩtheria na ngakĩamũra na thakame ya gatũrũme, na ngohora kũrĩa kĩohetwo. Ndanegana na magongona mothe marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ na mathiĩte na mbere na kũrutwo, tũkĩgeria kũritũhĩrio rũgendo rw'ũtungata ũyũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia me thĩiniĩ mũno, na ũkanyonia aruti a magongona na kũrĩa mararutĩrwo, na ũkanyonia kũrĩa mathiĩte na kũrĩa gũcemanĩtio. Ũkareka ngorwo ngĩmona na ngĩtaũkwo metha-inĩ iria maikarĩire. We wĩ Ngai ti itherũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoho kĩrĩa kĩgeragia kuohwo andũ aya marĩ mwena-inĩ wa online, Theophilus online members. Mĩario yaragio na cioho iria mohagwo nĩ ndamohora.
na tondu ni uri tha na ni uri hinya Mwathani ni ndohora kigongona giki kia online. Morito na mirimu mangegeria kuhurwo nayo ni ndimiharaganitie na ngamicokia kusimu. Ndogamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe. Ni thengio ni tondu wa kuguria maundu maria me nduma-ini maria manduma uria marekwo na uria marathie na mbere. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndatheria members aitu na thakame ya Jesu Kristo aria mari mwena-ini wa Facebook, aria marageria kuyuo maiyo na gutahwo meciria. Ndatheria andu aitu aria mari mwena-ini wa YouTube, ndamatheria na thakame ya Gaturume, aria mangegeria kuyuo maiyo na guthukio meciria. Ni thengio ni tondu maundu maya mothe ni umaguritie. Ngakena na ngacanjamuka ngiruta wira uyu ni tondu ni utwaranite nani. Ndigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani ona kana giti-ini giaku ni tondu ni kirumu na ni githeru kuri riua. No ni ndakwambararia muno na ndakugoca Ngai wa iguru tondu ni uhuthitie rugendo ruru na njira ya kurwa mbara citu ciothe na njira ya kuhotana. Ni ndakwinyihiria muno muriithi mwega. Ni ndakwinyihiria muno Jesu kigongona githeru. Ona itari mwagiriru maitho-ini maku no uhotanire no kahotanira wira uria uhete. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Gaturume. Ngai kigongona kia mamicemanie cemanĩtio na magongona marutĩtwo wa matua tũhũ. Na aruti a magongona othe nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Na nĩ athunagogi ya Saitani. Kũrĩa maimũgaraga magathiĩ matũũra ma Mũrang'a, matũũra ma Ikamba-inĩ, matũũra matiganĩte ma Mombasa na kũrĩa kũngĩ. We wi Ngai. Nĩ thengio Jesu kigongona githeru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndohora kĩrĩa kĩohetwo rũcinĩ rũrũ. Ndohora igongona iria ciohetwo rũcinĩ rũrũ. Na ndohora andũ aku arĩa mohetwo rũcinĩ rũrũ. Ngai ndatheria meciria ma andũ aku nĩgetha memenye na metaũkwo na makorwo me mahoya-inĩ mũno no ũtungata-inĩ waku nĩgetha ũthiĩ na mbere. Ndakwambararia muno ngiaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na kirathimo giki gikinyirire aria matari uhinga na aria matari meciria mathuku. Ngĩtĩkia we wi Ngai ũtoranĩtie mbara. Nĩ thengio Jesu kigongona kĩama. Mĩtino ĩrĩa tũrathĩrĩrio ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra. Wonje ũrĩa tũrathĩrĩrio ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Ndanengera na ndungata yaku Reverend Lecho Wangari moko-inĩ maku. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Gaturume. Wonje ũrĩa angĩathĩrĩrio ndũkũmũkinyĩrĩra. Twaũcokia kusimu. Mawathe marĩa angĩathĩrĩrio matikũmũkinyĩrĩra. Ndamacokia kusimu. Mĩrimũ ĩrĩa angĩathĩrĩrio ndĩkũmũkinyĩrĩra. Ona gĩkuũ kĩrĩa angĩathĩrĩrio gĩtikũmũkinyĩrĩra. Ndagicokia kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawathe marĩa ingĩathĩrĩrio matikũnginyĩrĩra. Ndimacoketie kusimu. Wonje na mĩtino ya barabara ĩrĩa ingĩathĩrĩrio ndĩkũnginyĩrĩra. Ndimĩcoketie kusimu. Hamwe na ciana citũ cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho. Magongona mangĩrutwo igũrũ rĩao nĩ ndĩmaharaganĩtie. Ngamerekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndairigĩra andũ aku na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndairigĩra igongona ici na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia thakame yaku ĩitĩkĩte nĩ tondũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nyendo cia andũ aya Mwathani tuĩka wa gũcihũthia. Mawĩra ma andũ aya Mwathani tuĩka wa kũmagitĩra. Menyerera andũ aya makiumagara na makĩhũndũka. Menyerera andũ aya me mawĩra-inĩ mao. Menyerera kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ biacara-inĩ ciao. Makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia we wi Ngai. Ngĩtĩkia we nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya wa kũgitĩra na gũtũũria.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ waria na mũgambo mũnene na woigani ũrageria kũhĩtanwo naguo na kũrũo naguo. Arahũra itugĩ cia kũhoera ũrutani ũyũ, tondũ ũcio Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wĩra waku. Nĩ tũkũũruta na nĩ tũkwaria mũgambo waku na nĩ tũkũwathĩkĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrutani ũyũ ndaũgitĩra na thakame ya Gatũrũme, ndaũgitĩra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndekĩrĩra wĩra ũyũ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩĩtĩkia andũ aku nĩ mekũigua kiugo na nĩ megũgĩtaũkwo na makĩmenya na mohorwo kũrĩa mohetwo nĩ ndaimono. Jesu, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ũhinga, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya Saitani, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ndamathia, tuohore mĩnyororo-inĩ yothe ya mũcukani. Twĩtigithũkanĩtie na wĩra wa ndamathia na mũcukani na Saitani, tũgetigithũkania na mawĩra mao. Ithuĩ tũkamenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ tũkũgarũrũka tume wega-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ tũkũgarũrũka tũhunjie ngai cia thĩ iria ciendagwo ihunjio nĩ anene na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia ũhinga, tũtikũhoya ngai cia kwĩrĩhĩria, ngai cia rũthũũro, ngai cia mũthutũkanio. Tũkũhoya Ngai ũiguaga, Ngai wendete andũ othe, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na tũgũtũũgĩria mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtuohoraga mawaganu-inĩ, ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Gatũrũme kiugo gĩgatwĩra nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono, na atĩ nĩ tũrĩtoragia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ oimire kaburi-inĩ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. Ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũyũ nĩwe wohoraga, ũyũ nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra, ona tũrĩhia tũgetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jesu mũthamaki tũiguĩrĩre tha, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia magongona ma thakame cia andũ, tũtikũinamĩrĩra ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ arĩithi, tũtikũinamĩrĩra ngai iria irainamĩrĩrwo nĩ ahunjia, iria irainamĩrĩrwo nĩ anabii. Ngũinamĩrĩra Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngwambararia Ngai ũyũ ũcokagia mahoya rĩrĩa ndĩramũhoya. Ngwambararia Ngai ũyũ ũthikagĩrĩria na akaigua ũrĩa ndĩroiga, ona ngĩaria ũrimũ akandaũkwo na ũũgĩ mũnene na agacokia mahoya. Rĩtwa rĩrĩ rĩrotũũgĩra mũno. Jehova Jire nĩrĩo rĩtwa, kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra. Jehova Rohi nĩ ũhotani mũnene. Jehova Shama rĩonekaga nĩ thutha wa magongona gwĩtĩkĩrĩka. Ngai wakwa Mwathani wakwa Jehova Sedekenu wĩ mwagĩrĩru.
witagwo maritwa mothe ma kugegania ni maku ni tondu wa hotani waku witagwo maritwa maya ni tondu wa hotani uri hotanagira andu aku naguo Jesu kigongona githeru Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we muheani kirira wa kugegania kirira giaku kiragegiria thuri kuma miaka 12 donatigithiria no uraheanire kirira thunagogi-ini ona mithigiti-ini ona magomano-ini ma njira ritwa riaku rirotugira muno uhonanagia we utari na muthutukanio wa iruka wambaranagia we utari na muthutukanio wa iruka uriukanagia we utari na muthutukanio wa iruka wikiranaga hinya Jesu kigongona githeru utari na muthutukanio wa iruka nindakwenyihiria muno Ngai wa iguru nindakugoca muno muriithi mwega nindakwambararia muno we mwene thayu we mwene riri nindakuhoya ndukaruthiririe mawathe ma mwiri wakwa kana uhuthu waguo tondu ririkana wagumbanirie na ndoro na rukungu rwa thi ririkana ndi wira wa moko maku ririkana we niwe Ngai wakwa ndirikanira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya wihokeire wira waku tuteithie kuruta tutekung'ong'ora tuteithie kuruta tutekunegena tuteithie kuruta tukwihokete Ngai wakwa mwathani wakwa rotio no rukumio muno wi mwagiriru maundu-ini mothe nindakwambararia na ndagutia na ndagukumia ni tondu we niwe Ngai witu ndehitha hariwe handu itangikinyirika ni Saitani ndehitha hariwe handu itangikinyirika ni ndamathia ndehitha hariwe handu itangikinyirika ni mucukani ndi moko-ini maku maria marathecirwo micumari thakame iraitika kuma moko-ini thakame iraitika kuma mbaru-ini thakame iraitika nginya maguru-ini no rathecwo itimu riroima mbaru iroima mai na thakame urangura Jehova ithe arakena Jehova Ngai arakena ritwa riaku rirotugira nindakwenyihiria muno muriithi mwega wiorekagiriria raika maturangire wiorekagiriria hotani wa matu-ini uturuwirire wiorekereirie presence yaku kigongona-ini giki wiotoranitie mbara ciothe ni thengio we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega Ngai andu a uiru matiagaga kwarahuka no ni utoragia uiru andu a gukirira andu aku matiagaga kwarahuka ngagutia na ngagukumia ni tondu mbara icio ni urwaga arutia magongona matiagaga kwarahuka marute magongona na marutire igongona magongona na andu aku ni thengio ni tondu wa thakame ya gaturume iria itoragia daimono iria itoragia ndamathia iria itoragia Shaitani no hinga wake twi moko-ini maku Ngai tugikwira ni thengio kiumia giki mwathani ni ukoretwo hamwe na ithuĩ mahinda maya ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ ni ndagucokeria ngatho ni ndagutia muno ni thengio ni gututhikiriria tukiaria nawe ni thengio ni gututhikiriria tugikwira ti theru twaringaringa murango gwaku ni utuhinguragira twamathia kiugo giaku ni utumaga tugita gukuona tukione tukiruta wira waku reke tuguteithie na tukugocithie nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia kwiririria gwitu ni tugakuona na tugaturania nawe miaka itari muthia to gukuona tu guturania nawe miaka itari muthia ni wega we ugocagwo matu-ini we wambararagio matu-ini ni wega we uguragia maundu maria mari hitho-ini ni thengio Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno ni ndakwambararia muno ni ndakugoca muno Jesu muthamaki wa thamaki ni ndakwambararia muno we mwene riri we mwene thayu
we mwene ũhotani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno
Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ twarahũka nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya na tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ na tũkorwo tũgĩeterera kuona hinya na ũnene wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ndungata na ũguo nĩguo hathiaga ciendaga kũiguĩka ũrĩa iraiguĩka. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega kũririkanaga wĩra wa Ngai na nĩ wega kwambararagia kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo na mahoya. Saitani ndakenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa tũrokaga gũkĩra rũcinĩ tene kana tũgakorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai mathaa ma mũthenya ona mathaa ma hwaĩ-inĩ na mũgakorwo no kiugo mũrathoma. Kĩu ti gĩkeno kĩa ndamathia, kĩu ti gĩkeno gĩa Saitani, na nĩ wega tũhoyage tũkahotanĩrwo nĩ Ngai nĩgetha tũkinyanagĩre ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Nĩ wega ũkahũmũka ũkamenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtinda ngĩhoera nginya kĩgongona kĩrĩa ndutaga indo ciakwa. Nĩ mũthenya wa gũtinda ngĩhoera kĩgongona kĩrĩa hothaga. Nĩ mũthenya wa gũtinda ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma ndungata cia Ngai iria ciamũkagĩra icunjĩ ciakwa cia 10, iria ciamũkagĩra mĩhothi yakwa. Nĩ wega kũmaririkana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ tũmenyete na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa ũrĩithi, nĩ ũhoro wa ũnabii ũrĩa ũthiaga. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Kwĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ ũtũmĩte njigue kiugo gĩaku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũmĩte ndaũkwo nĩ wĩhokeku waku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Ta wĩcirie korwo ũhoro ũyũ ndũrekereirio metha-inĩ ĩno nĩ Ngai, tũngĩrĩkũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ona niĩ njigue na nyite nĩ batiĩ gũkorwo na igongona rĩakwa iritũ mũno rĩa gũkorwo ngĩcokeria Ngai ngatho. Ndute igongona rĩruo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku. Ngĩra Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa tha ciaku, tondũ nĩ ũcokanĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩraigua, nĩ ũgarũrĩte andũ gũtararĩ ũkamatua andũ kũrĩ, andũ matararĩ ehokeku magatuĩka ehokeku. Bwana asifiwe sana. Na kũringana na mawĩra marĩa tũiguaga nĩ tũmenyaga nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte. He mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra mũthenya wa ira na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Akinyĩrĩirwo nĩ rebo ya kwenda kwĩnina na kũnina ciana ciake 3 na kũnina mũthuri wake. Atĩ no mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩarahũka akiuga, agĩkora ngiuga ona we yũraga ndũgũkua, ũmũthĩ ti mũthenya waku wa gũkua. Akĩhoria TV. Hĩndĩ ĩyo nĩguo bangĩte kũnina bamĩrĩ yake nĩ mang'ũrĩ marĩa magĩkoragwo rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Ahoria TV akĩmenya nĩ njeherire hau, agĩkora ndateterithia rĩngĩ. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtigũkua ona mweita? Nĩ waigua we ndũrĩ wa gũkua we, ũkũherithĩka tũhũ? Rĩrĩa aiguire kũherithĩka tũhũ agĩĩta mũthuri wake
akimwira ngubangite no agita ciana agicira ngumubangiire no ati ngiuga handu ha kwita ndume uthii niki uroria ciana niki uroria muthuri niwe wa muciarite akirora akiona ni matinda ciarite muthuri uyu ona ciana icio ciarite atakiri ciaku akiri cia Ngai ndutigane na ciana cia Ngai akirora ni maciana ici ni cia Mwathani riu tukiarira ni ndirathekaga muno tondu kwi mawira maingi uiguaga ukera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. No kera Ngai ni mwihokeku na undu ucio gekira ngoro yakwa hinya ngona ona ni kuheo kanya ta gaka ri ga gukorwo ngikwariria we Janet Mbogori na Waithira ri na Sara ri. Bwana asifiwe sana. Ti kawaida ni batio na ni gukorwo na igongona ria gucokeria Ngai ngatho na ngiaga kuruta magongona makwa ria magiriire ri ona manyu matingiamukirika ingiaga kwihokeka na gicunji gia 10 ati tondu mutungatirire ona icunji cia 14 itingimukumira ciana ngi. No nginya ndihokeke, no nginya ngorwo ndi ndungata njehokeku maundu-ini mothe maria nyendaga onawe wihokeke namo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai, uguo ni tubatie kugia na ihinda ria kwira Ngai ni thengio tondu kuri maundu tuthomithanitie ari na ari ithe witu na akagia na attachment ya thakame ya gaturume na akagia na urutani mwega na mukindiriku wa Roho Mutheru tukohigania mundu na uria ungi no ndu uria ungi unjikiraga hinya tugekira na hinya. Riria ndoka ndamuona muri 5 muri 10 muri 100 ngera Ngai ni thengio ni gucokaniriria kanitha munene uyu, kanitha utari wa macindano, kanitha urehoka Ngai, kanitha urathoma kiugo kia Ngai, kanitha uroria kiuria kuri Mwathani riria kiarituha na Ngai agatuhe anja. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai witu amurathime na mundu ikarite uguo wiki akagia na igongona riake ria ngatho ukira Ngai ni thengio ni tondu wa maundu maria undutite, ni tondu wa maundu maria urekete menye no kihoyo kahoyagira kigongona no ukaririkanaga turi andu ugatuhoera muno no ugatuthaithanirira muno togukorwo gutiri mundu ungi wihokeirwo wira wa kuhoera niwe nawe no kuri uraria na no kunywa uranywa. Mwathani arogocwo. Ririkana ni tuikagio magerania-ini maritu, kigerania-ini kiritu ni atumia ukaigua kigeranio kiu ni kiarituha ona ciuria iria uroria ukaigua ni ciarituha. Ni tuikagio kigeranio kiritu ni athuri ukaigua kigeranio kiu ni kiarituha. Bwana asifiwe sana. No Ngai agoka na agakuhotanira ukira Ngai ni thengio, ukira Ngai ni wagiriire. Na ni uwi magongona ma ngatho ni nyue mwagaga kuruta na ni igongona rimwe ria maria makenagia Ngai muno. Tacokia meciria na thutha wone haria Ngai akurutite, wone kuria guothe Ngai akugereirie, wone kuria guothe Ngai akuhitukiirie na wone ugi uria Ngai akuhete ndagika-ini ino ri tareke huthire kiugo giki we wi mundu mugima, wi mundu ungituria weru utiganite, wi mundu ungiumiriria riua ria weru, wi mundu utaukitwo ni maundu na uria mathiaga na uria matari. Uguo wi mundu uhigitio ni kigongona kia Ngai. Ndukananyarare kigongona giki, ndukanaire kigongona giki na ndukanakiorote tondu mukioroti niwe weorotathire. Mwathani arogocwo. Uguo gie na ihinda riaku ria kwambararia Ngai, gie na ihinda riaku ria gucokeria Ngai ngatho, gie na ihinda riaku ria kwinyihiria Ngai no mwira ni thengio tondu ni kuri na maundu maingi, ni kuri na rugendo tukwambiriria ruritu. Thutha wa kuigua ri, thutha wa kumenya ri, niki guthiaga na mbere, niki geranio gikagwo. Mwana ngithomithio ri kirathi kia wanu ri
agithie gya tu ri ekithagio kigerio mwana ngithomithio ri mwaka wa mbere ri university ri nigetha ikire mwaka wa keri ri njigua ku ni citagwo semester akinina semester ithatu ri no kigeranio gikagwo ya mbere ya keri ya gatatu iwe ri uthomete semester cigana taingirite kigeranio-ini niui kigeranio ni kihariririe na nigetha uhituke kigeranio abogie na igongona ria gucokeria Ngai ngatho abogie na igongona ria ruo ria kwira Ngai ni thengi tondu kigeranio kiria giguka ariu na ari ithe witu ni tuthaithei Ngai muno na nigetha tuhituke kigeranio giki no nginya tukorwo tukinyite makinya ma kwira Ngai ni thengi na ndukugerio na kirio tathomete githi nduthomete ibuku ria Danieli githi tuthomete mabuku ma Thama githi tutithomete ibuku ria Esteri githi tutithomete ibuku ria Jeremia maundu maria uiguite ri no mokugerio namo no nigetha uhituke kigeranio tamba uikare thi no wambe uhumuke ugitua matua mega na marumu ma kwira Ngai ni thengio mwathani arogocwo mundu gwitwo Moses riria matũranitie na brother yake ni ukujira brother ya Moses yetagwo atia na sister yake andu aya nimagire gutaukwo Moses no na makiona ta mangirugama take uria rugamaga makiona ta mangirugama ithenya-ini ta uria rugamaga no matiamenyaga ni ari mwamurire undu wa mwanya matiamenyaga Ngai adressaga Musa ari ndungata yake mwathani arogocwo muno na nduna kindu kiega ta iguru gukuheritwa iguru ringikuheritwa ni undu wi bata muno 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 uturo-ini wa mundu ona we heo ritwa ria mucokia wa ngatho tarora mundu ta mundu gwitwo Cornelio aheirwo ritwa muraika wa Ngai akiuma iguru agiuka nginya haria Cornelio ari mandiko moigaga Cornelio agicuthiriria makite ariu na ari ithe witu akimwita Cornelio akimucokeria ni atia mwathi wakwa akimwira guthaithana gwaku kuheana gwaku kuhoya gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai mwathani arogocwo kwi hindi yakinyite Haroni na Miriamu makona ta mangiringithania na Musa makona ta maiganaine na Musa tondu makiumite nda-ini imwe no Ngai adressaga Musa ta ndungata yake na ndungata reke ngwire ndungata njihokeku ni ikenagia mumiathi onawe ni ukugia ritwa ni ukugia na ritwa ari na rithe witu ni ubatie kugia na ritwa wira-ini uria turaruta na kigeranio kiria turorete thiini wakio gitikuma nja ya ibuku riri na ni ngwenda uhituke kigeranio giki ni ngwenda uhituke ariu na ari ithe witu no kigeranio ukuhituka thutha wa kwambararia Ngai wambararie Ngai uyu ugoce Ngai uyu nigetha uhituke kigeranio kiria no hote kuringa mukuru uria no nginya wambararie Jehova Jire no mwira ni thengio no thunguthie gitaruru kia ngatho uthunguthie kiondo kia ngatho murigo gukua na gitaruru guko na gitaruru ntakingigwa Ngai witu ni Ngai na kuri andu aria mamurirwo undu uyu na kuri andu aria marathiririo mugambo-ini uyu ni makaga ni mugambo wa Ngai tondu ndukoragwo wi witu ithuothe no mundu uria waigua na ataukwo ni anyitaga Ngai witu ni mwihokeku muno tondu gwi kigeranio kiria Ngai witu egutwikithia tondu turorete gukinina semester imwe hihi kana semester igiri nigetha tuingire kirathi kiu kingiri ureciria ni kigeranio kiriku uguikio thiini wakio ureciria ni kigeranio kiriku ukuhitukira no menyerera ndukagwe kigeranio kia Ngai menyerera muno ndukagwe kigeranio kia Ngai ni ui
nĩ wambĩte ũgathĩka ũkahota gũkĩra na ũkagĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wathĩkĩire Ngai ũkamwenda. Nĩ wonaga ũrĩa nĩ kũrĩ mwarimũ wendagwo nĩ ciana, akendwo nĩ ciana. Ti mwarimũ ũcio nangĩtuĩka nĩ ekũhũrwo transfer thukuru ĩyo, tiga nĩ arĩu marumaga ciana mũno na magacihũra na magacigĩrĩra igenyo mũno na maũndũ makaritũha mũno thukuru. Ũkaigua ciana nĩ ciendete mũrutani ũcio mũno, nake mũrutani ũcio akenda ciana. Ithuĩ mũrutani witũ rĩ, nĩ tũmwendete na nĩwe Roho Mũtheru na nĩ atwendete. Bwana asifiwe sana. Mwarimũ witũ rĩ, wa kiugo kĩa Ngai nĩ Roho Mũtheru na nĩ atũthomithĩtie. Ũguo tũtikũgerio ũndũ tũtathomete na tũtikũgerera njĩra-inĩ nditũ, tũkũgerera njĩra-inĩ hũthũ. No wega nĩ kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mekũgerio kĩgeranio gĩa kanua na nĩ mekũhĩtũka. Ndirĩ mũndũ ngwathĩrĩria kũgwa. Nĩ kũrĩ mekũhĩtũkĩra kĩgeranio-inĩ kĩa irio cia nda na nĩ mekũhĩtũka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mekũgererio kĩgeranio-inĩ kĩa mbeca to ciĩruo na nĩ mekũhĩtũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũgererio kĩgeranio-inĩ ũrorwo kana no ũrorie indo kwa Ngai nyeni na nĩ ũkũhĩtũka tondũ gĩthomete. Mwathani arogocwo. Na Ngai ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio kĩrĩa ũkoretwo ũkĩnjarĩria thĩinĩ wa nĩ ũndũ wakĩo. Ona ni ndũkareke ngwe kĩgeranio. Ndungata ciaku ndũkareke igwe kĩgeranio. Nĩ mũkũhĩtũka kĩgeranio o gĩothe. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũngĩrumwo rĩ, ũngĩruma na ũrĩa warumanaga tene. Ũngĩrumwo ũthiĩ ũtũngane na mũndũ akũrume wega ohokwo nĩ nguo. Ithe ndigua meranaga ngũkũruma ohokwo nĩ nguo we, nĩ ũkũnjĩtĩkia. Ũngĩruma na ũrĩa warumanaga tene, ũngĩorotana o ta ũrĩa worotanaga tene. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrumwo rĩ, ũgererio kĩgeranio-inĩ gĩa kũrumwo rĩ, ũngĩrakara o ta ũrĩa warakaraga tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarumirwo handũ haha Karioko, na ndarumirwo nĩ andũ marĩ pick-up-inĩ na ndereba na akuĩte andũ erĩ haha mbere na agakua andũ atano na hau thutha. Angora ndũgamĩte betũrũ-inĩ ngĩkĩra maguta o hau Karioko cero ĩyo ĩ hau. Ndikane yake garũrũkire ndirĩgĩte na kũu. Magĩũka magũthĩte ngari yakwa makĩhĩtũka na no maguta nao moka gwĩkĩra. No gĩkuhĩrĩria ngari mũno gĩũka hĩtũkĩte. Ndereba agĩũkĩra mena arĩa marĩ na hau mbere. Niĩ rĩ ndakĩrĩ ngari thĩinĩ ngĩkiuma ngĩmarora. Makĩũrio nĩ mũndũ wa petrol station atĩrĩrĩ, andũ aya kamũhanaga atĩa? Ũrakora ngari ĩrũgamĩte haha ngĩmĩkĩra maguta, ona mũndũ wa petrol nĩ kũrũga arũgire. Ũgacoka ũgoka ũkagĩa na hinya wa kũruma mwene ngari. Ndiaririe ona ndiacokirie ũndũ na ngari ĩyo twamĩendirie ĩhana o ũguo. Tondũ kĩ? Arete tondũ nĩ njerũ. Ndoimĩre arũme-inĩ ona ngari nĩ ikũrũragwo na ikarutwo itawa. Nĩ ahĩtiarie ona ũrĩa tũkũmwĩka. Makĩruma na irumi njũru ngĩkira. Nĩ ndirikanaga yarĩ KBW ngari ĩyo na karĩ kerũ.
makirumana muno ngikira na ndiahoire kwira Ngai ahe ngoro yakwa thayu ndiahoire kwira Ngai ahe matu makwa thayu no gukira ndakirire ngithekana thiini. Bwana asifiwe sana. Ngiona haya igithire ni ahonokire ndi murute ni roho mutheru wa Ngai makirumana muno. Mundu wa Petro manager niwe woimire akimuria andu tutikumwenderia maguta no mukorirwo muma na grudge na mundu uyu. Ngirio customer kuga ati mathondeke ngari ngimera yasa acha wende kemathi mundu umwe o hau gatagati-ini ka andu mugwanja niguo igire ni mwahitia tondu ngiona mundu rume urarumwo ategucokia ni nderirwo ni mami ucio ni mundu wa Ngai na ni mwahitia ni kuruma mundu uyu wa Ngai. Mundu ucio yuka akijira pastor ndekera ngimwira ni ndakurekera na ndiri na thina na wewe wahoya murekera Ngai akuririkane. Ena tugigikura murekera waki tareke nguire wicigo wikio nginya kanua no ukire uruwirirwo ni Ngai. Kwimiarie kwaria matu makaigua makararako no tondu wi murute na wi muthomithie ugakiririria. Nie ndiaririe no nderire Ngai ririkana andu aya tondu ni kwatakwo matakirwo ni daimono na matiremenya na tareke ngwire tugikuruka mathiaga Thika Road no tugikinya haha utari ni ndimenyaga ngari yo kiria yekire yaharaganite bara murumani andu ana matiariho uria wukire kuhoya murekera akirugama hau akinyana ngihituka kijira rugama nie hoera honoke to ni menyire wi mundu wa Ngai. Andu ane gikuo gikumetetaga ni hinda ria gweterera uruwirirwo ni Ngai. Ni hinda ria gukiririria ndigukiuga ni ndagitumire magagikua kana magagikate no kirikiriro kiao kiari kiuru kirikiriro kiao kiari kiuru tondu kai mari kagirira na irumi mari kireirie na nie na irumi no nie ngikirira mwathani arogocwo accident yekirwo kwa ndagika within ndagika 5 hatiari arume 5. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu ni turorete kuingira kigeranio ni ukuhituka kigeranio giki tondu ni uthomete na ni uiguite kiugo kia Ngai uragitua ki ni uyu ti makanika turathomera no ni makanika wa gugatuma tuturanie na Ngai. Uyu uri ti uthere mara turathomera no ni uthere mara wa gugatuma twihokeke tukona Jesu. Mwathani arogocwo. Uyu uri ti udagitari no ni udagitari ugithondeka ngoro na meciria na miri itigane na waganu. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuhuguka waganu-ini tondu guka kwa Mwathani ni ta kufucia na kufucuria kwa ritho. Ni ta kufucia na kufucuria kwa ritho. Uguo no nyende ariu na rithe witu o mundu ahituke kigeranio ona nie njigwe na ahituke kigeranio mutumia wakwa igwe na ahituke kigeranio tondu inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai na haha tukoragwo reke inde mwĩre Ngai aranguũrĩirie nĩ keheri-inĩ
atĩ nĩ keheri-inĩ tũtwaragwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, ona rĩ repeat ĩkoragwo arĩ keheri watwarwo. Ũthikĩrĩrie ũigue rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na waigua ũtaũkagwo, ona rĩ repeat ũtaũkagwo nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũtataũkĩtwo hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo nĩwe ũkoragwo ũgĩkindĩrĩrwo ũhoro. Ũguo no tũgĩe na kanya na kamweke ũgakwambararia tu Ngai, ũgakwĩra tu Ngai nĩ thengio, ũcokerie Ngai ngatho, tondũ kwĩ maũndũ ũiguĩte ũkamamenya na ũkamataũkwo. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Andũ aingĩ mendaga gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ marathimwo na mawĩra, tondũ nĩ marathimwo na ngari, tondũ nĩ marathimwo na mĩgũnda, tondũ nĩ marathimwo na nyũmba. We tacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ tofauti. Ũrĩkũ? Kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtaũkwo, kũigua kiugo kĩa Ngai na gũkĩmenya na gũkĩnyita, na rĩrĩ Ngai gũgũkindĩria kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ingĩ twambanĩrĩirie nao magarũrũkire, nĩ kũrĩ ingĩ matakindĩririe ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ ingĩ matakirĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. No nĩ ihinda rĩaku ũmenye ni ndakirĩrĩria rĩ, amba ũtige kũrora indo iria cigũthira, tondũ andũ aingĩ mahiũhaga kũrora ngari ndĩna cigana, nyũmba ndĩna cigana. Kuma njuke kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete Mwathani, nĩ ndĩrahotire kũrĩha mũgũnda, nĩ ndĩrahotire gwaka nyũmba, nĩ ndĩrahotire gũthomithia ciana irarĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrahotire gwakĩra mami witũ nyũmba. Tamba ũtigane na indo icio. Nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo. Ta ikara thĩ wĩte mũcemanio. Nĩ ũhotete gwĩthomera kiugo? Nĩ ũhotete gũtaũkwo nĩ kiugo? Nĩ ũhotete kũmenya Ngai ũrĩa endaga? Nĩ ũtwaranĩte na Ngai? Wĩna igongona iritũ mũno ũbatiĩ nĩ kũruta rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Arĩa angĩ magĩcokia ngatho nĩ ngari, we ũracokia ngatho nĩ Ngai ũrĩa arekete ũmũmenye na ũmũtaũkwo, ũrĩa atũmĩte ũhĩge. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ, no nĩ mũndũ ũrĩa ũtaũkagwo nĩ maũndũ maya nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho. Ũtarĩ thĩinĩ wa roho ũkũigua no kĩhunjio gĩa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ngatho iracokio nĩkĩ? Hena kĩgeranio kĩ mbere, ariũ na ithe witũ. Na tondũ kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩa andũ a Ngai, na nĩ gĩgũgũkora na nĩ gĩkũngora, twacokeria Ngai witũ ngatho, Ngai amũkĩre magongona maitũ ma ngatho, wĩtĩkie na ũigue, no ũkũhĩtũka kĩgeranio. No ũkũhĩtũka kĩgeranio. Mwathani arogocwo mũno. Rĩngĩ nĩ thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ona rĩngĩ ngaigua no ngera Ngai nĩ thengio, na ngera Ngai ndũkanareke njigue njage kwaria, ndũkanareke nyone ngire na ũhoro, ndũkanandũme njage gũkinyia riboti. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkenia andũ, ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkenia gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenia Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atwendete, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo wĩcokanĩrĩrie. Nĩ njũĩ ingĩkwĩra mwĩcokanĩrĩrie. Ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa niĩ ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete Ngai, tondũ nyũmba ya baba nĩ yarĩkire. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndikwenda ng'ano cia indo cia gũthira, no ndĩrenda kũigua rũgano rwa atĩ nĩ menyete Ngai, ndĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho.
nĩ ndaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkanjũhĩgia ngamenya thĩ ĩno ndiĩtũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaũkĩtwo na ngaiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Rĩu ndicũngaga ngĩthoma kiugo kĩa Ngai, na rĩu no hote kũrũgama mbere ya andũ atatũ na ndĩmarĩrie kiugo kĩa Ngai. Rĩu no hote gũthoma kiugo ta he mũtumia ũmwe wandutĩire ũira ngĩrĩra maithori, akĩnjĩra niĩ gwakwa, ciana ciakwa, ena anake erĩ na airĩtu erĩ, gũtirĩ mũndũ woĩ gũthoma Biblia. Niĩ ndathire ngĩgũra Biblia twambia gũthoma. Niĩ ona ndioĩ hingũragio nakũ kana nakũ, tondũ na gwitũ tũtireretwo na kanitha. Aciari akwa matiarĩ a kanitha, aciari a mũthuri matiarĩ a kanitha. Akĩnjĩra mbanagĩrĩria nani mahoinĩ ma rũcinĩ, ma hwainĩ, ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩmũingĩraga. Rĩu ona nĩ kũmũkiria ndĩmũkiragia, gama ndũkĩaririe mũno na mathaa nĩ mathire. Akanjĩra ndamenyaga ũhoro ũcio woimire nako. Nĩ ahotaga gũcokanĩrĩria, akĩnjĩra onokorwo ndihotaga kũhunjĩria neighbor, kiugo kĩu kĩarĩ kĩritũ mũno, onokorwo ndihotaga kũhunjĩria neighbor, nĩ hunjagĩria mũthuri wakwa o mũthenya, na ciana ciakwa igĩrĩ cianake na ciana ciakwa igĩrĩ cia airĩtu. Ũguo nao rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ciana ciakwa nĩ imenyete kũhoya. Mũthuri wakwa nĩ etĩkĩtie kwĩ Ngai, atĩ netĩkirie kwĩ Ngai nani, tondũ niĩ ndianyotokaga mĩcuba ĩrĩ, agĩtĩkia kwĩ Ngai. Ũhoro ũcio ũkĩngenia mũno. Wonete mũthuri ũrarutĩra mũtumia wake ũira, mũtumia ũrarutĩra mũthuri wake ũira, mũtumia ũraheana ũira wa ciana atĩ Ngai nĩ ahonokanĩtie. Anjĩrire Bishop, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũtarĩ, gũtirĩ ngari mũthemba tũtarĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩtiarĩ thĩinĩ witũ, na ndiũĩ indo icio twahetwo atĩa. Ndiũĩ ciana citũ gũtirĩ ngari matangĩtwarithia. Maũndũ macio mothe mũndũ aroraga akona nĩ mega twarĩ namo, no tũtiarĩ na kiugo kĩa Ngai. Ngari twĩna cia milioni 10, nyũmba twĩna cia milioni 100, no kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo kĩonekaga ta kĩ raithi mũno, nakĩo kĩ goro mũno, tũtiarĩ. Nĩ ũtũmĩte kĩingĩre na kĩnyite. Ngĩũria Ngai ti-itherũ, kaĩ ũhonokia kĩrĩ ũrĩkũ ũngĩgithĩ ti ũyũ? Bwana sifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra akĩruta ũira ũcio ngĩmaka. Ndiecirĩtie level yake na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana, na ngari marathiĩ nacio na ciana ciao, atĩ gũtingĩkorwo kwĩna Bible ta ĩno, gũtirĩ kwao na ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri. Atĩ nokire kũmĩgũra na tukutuku kũrĩa njatha-inĩ Kawangware, tondũ endaga gũka na ngari ciake, gũtuĩkĩte mũndũ ũyũ arũgamia ngari ĩno oke agũre Bible, oke agĩre ndarĩ mĩaka yake yothe ndarĩ ona Bible aramĩoneire gwake agũra. Mwathani arogocwo. Waigua ũira ta ũcio ũkera Ngai nĩ thengio Mwathani, tondũ nyũmba atĩ nginya mũthuri wake agĩcenjia, maũndũ mao magĩcenjia, makĩroka wĩra-inĩ wao nĩ kũnyitana moko makahoya. Nĩ mamenyire kwĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩraria. Ũndũ ũcio wa kũmenya kwĩ Ngai nĩguo ũrendwo ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Ũndũ ũcio wa kũmenya kwĩ Ngai nĩguo ũrendwo wĩre Ngai nĩ thengio. Kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ kĩroka, Ngai nĩ egũkũhĩtũkia na nĩ egũtũma ũhĩtũke na nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndiamenyete atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ Bible kwao mũciĩ. Ndamenyire na mũtumia ũcio. Rĩu ngakĩra Ngai nĩ thengio, tondũ no atũmire menye mũndũ no akorwo na makari, mũndũ no akorwo na manyũmba, no ndarĩ Bible. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ Ngai arathimaga ũrĩa ekwenda na agakenia ũrĩa ekwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aheaga ũrĩa ekwenda na akoima ũrĩa ekwenda. Rĩu we wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo.
Mutumia ũngĩ nĩ arutire wĩra akĩnjĩra nĩ arĩ na ũimbo haha ũguo na ũgaturĩra mũno na thĩinĩ, eciragia hihi tarĩ na mũrimũ ũrĩa mũndũ agĩciragia wa cancer nake. Na rĩrĩa athire akĩrorwo akĩrwo mama no ũhũrirwo mbica kĩoneke nĩkĩ kĩu gĩ thĩinĩ. Na rĩrĩa athire akĩhũrwo mbica gũgĩkorwo ngothi yake na thĩinĩ nĩ nyitu, na no ahũrirwo mbica, no athĩnjirwo anga maĩ macio matũrwo anga mekwo atĩa. Athiĩ kwĩ mũtungatĩri wake akĩmahe na mũrimũ ta ũcio rĩ, mũrimũ ta ũcio ndũhonagwo, no reke tũhoe Ngai akũhonie. Akĩũria mũhunjia atĩ wanjĩra atĩ mũrimũ ta ũcio ndũhonagwo. We aranjĩrire athikĩrĩirie Reverend Lecho, nake Reverend Lecho akiuga atĩrĩ gũtirĩ mũrimũ Ngai atahonagia na gũtirĩ kĩama Ngai ataringaga. Bwana asifiwe sana. Akĩndarĩria kĩhunjio kĩu ũrĩa gĩathiĩte na agĩthikĩrĩria ihoya rĩa Reverend Lecho. Aranjĩra hoira ĩnĩ ira kana iyo mũthenya ũmwe we kiumia gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩigua atĩ mũndũ ũyũ rĩ wa Ngai rĩ kwĩ hĩndĩ arĩ mũrwaru Ngai akĩmũhonia. Ũguo nĩ Ngai aracokeria ngatho atĩ mĩrimũ ĩrĩa arwarĩte rĩ nĩ aremete mandagĩtarĩ. Na pastor wakwa aranjĩra atĩ mũrimũ ũngĩ rĩ ndũngĩhona, na mwĩrĩte atĩrĩ ndũngĩhona na rĩu rĩ nĩ ndaigua tha. Na tondũ ndona mbara mĩgũnda-inĩ yaku ũkuĩte, ndona mbara nyũmba-inĩ yaku ũkuĩte, gaĩra kanitha handũ. Agĩũka ndekũnjĩra ũndũ, akĩnjĩra ngwendaga kuona Reverend Lecho. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa tondũ ndarĩ kuo nĩ niĩ ndĩ kuo. Akĩnjĩra githĩ we tiwe bishop niĩ rĩ ndĩna thĩna, na thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ andũ aitũ rĩ na mũtungatĩri rĩ moigĩte ndũngĩthira na ndingĩhona. Na nĩndĩrakorirwo ndeta survey atũranie mũgũnda maita matatũ, wa kanitha na wa pastor witũ na wa ciana ciakwa, ndige ndegaya tondũ mũndũ wa Ngai nĩ kwĩgaya. Ngĩmwĩra we ũtakĩrĩ mũrwaru handũ, akĩnjĩra ndi mũrwaru tondũ mbica nĩ ici, agĩkĩndutĩra mbica. Ũira ũngĩ ũkoragwo wĩ wa gwaka kanitha, kĩngĩ kiuge ĩno nĩyo mbica, tondũ ĩno nĩyo mbica. Na ũrĩa ĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ nĩ wakwa na ndĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra wa mbere ndũkagae mũgũnda na ndũkahe mũtungatĩri ũcio mũgũnda waku nĩ wa ciana ciaku. Onakorwo nĩ ũkũgaya rĩ gaĩra ciana. Mũtungatĩri nĩ athiĩ nake akagaĩrwo nĩ nyina. Nĩguo ndamwĩrire, akĩnjũria atĩ kamũtendaine, katungatĩri mũtendaine. Ngĩmwĩra twendaine mũno no nĩ arĩa tũrĩ a roho ũmwe. Haiya ũrume my pastor. Ngĩmwĩra ti kũmũruma, ta thiĩ mũrie kana nyina nĩ arĩ na mũgũnda. Nĩtareke ngwĩre maandĩko nĩ magirĩtie kuga atĩrĩrĩ atĩ we wĩ mũkĩgu mũno, kwĩra mũrũ wa thoguo kana mũrũ wa nyũkwa we wĩ mũkĩgu mũno. Maandĩko nĩ magirĩtie. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩkĩra mũtungatĩri, we mami wanyu muoyo? Muoyo. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ
athia kugaire mugunda ariwe no negethire wa Nding'uri bwana asifi ni bara kana ti bara githĩ ti bara kũu nĩ kuo ũronire ũthiĩ gĩthiĩ kuo ngĩmwĩra no kiuma kũmwĩra rĩ ũcoke thibitarĩ ũthiĩ ũhũrwo mbica rĩngĩ ndũrĩ mũrwaru nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩikagio ya gũkũguoyohia nĩ kũrĩ mĩrimũ ũikagĩrio ya gũkũgucĩrĩria kĩgongona-inĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ kĩaruta wĩra wathĩkĩre kĩgongona no tuĩke ngombo ya kĩgongona no cio nĩguo wĩra ũrĩa anabii a Mathara marutaga Mwathani arogocwo agĩthiĩ akĩigua na hatiratura ona hihinya akĩigua na hatiratura athiĩ ahũrwo mbica agĩkorwo na hatirĩ kĩndũ ona kĩrĩa kĩronanagia mbica-inĩ hatirĩ akiurio nũ wakũhũrĩte mbica ĩno ndagĩtarĩ akĩ ũyũ wakũhũrĩte mbica ĩno akĩrĩ mũgũrũki rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩaku akĩrora ona rĩtiarĩ rĩtwa rĩake Mwathani arogocwo rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndohokire nĩwona kuohoka kũu nĩkuo kũratũma wĩrwo ũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria ũgĩe na ihinda rĩa gwĩtaũkwo ũcokerie Ngai ngatho tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ mbere ũgũka gũka kũringana na kiugo Jesũ atakĩgeririo nĩ Saitani na ũndũ ũngĩ amũgeririe na maandĩko Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu mũtumia ũcio nakĩhũra thimũ anjĩraga niĩ ndĩna maitũ ngamũria wĩna nyoko ĩ nĩ sawa nĩagĩgũteithie nĩ wega kũhĩga ũngĩkorwo nĩ ũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai angĩkorwo nĩ gĩkũhete ũmenyo ĩra Ngai nĩ thengio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndendiri mũgũnda ndagaire ciana cirĩ na mũgũnda ndakuire na ndarakua atĩ ona ndarũthĩrĩria rĩ gĩkuona gĩtirĩ hakuhĩ na mũrango wa gwake Bwana asifiwe sana hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu arĩ na arĩ ithe witũ rĩu nĩ hakuo kĩmenye no menye ũrĩa ũkwĩra Ngai nĩ atĩ ũyũ ũmenyete nĩ atĩ ũyũ ũthomete ũkamenya nĩ thomete ngagataũkwo ngohĩga ũndũ ũcio ĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũrekete menye just only that no gĩe na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ kĩgeranio kĩrĩa gĩgũka nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritaritũ no nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru nĩ egũtũhũthĩria na nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake ira nĩndandĩkĩirwo message nyingĩ mũno cia kũririkanio ũrĩa ndoigire kĩgongona nĩ kĩagarũrwo na nĩ kĩagarũrũka na nĩ gĩatuĩka irima rĩa kĩng'ero na ndĩratũmĩrwo gakiripu kau Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngiuga ũrogi wothe wĩ kanitha-inĩ ũragani wothe wĩ kanitha-inĩ Bwana asifiwe sana ũhinyanĩrĩria wothe wĩ kanitha-inĩ arogi arĩa hiũ mũno me kanitha-inĩ oragani arĩa hiũ mũno me kanitha-inĩ na tondũ nĩ kĩgongona gĩkĩenjirwo irima rĩ rĩa gwĩkĩra thakame na ndĩraihũra rĩ ciana igũkĩaga kũragwo nĩkĩ athuri megũkĩaga kũragwo nĩkĩ atumia megũkĩaga kũragwo nĩkĩ no tondũ kwĩ Ngai ndatigithĩirie kũguũria ona kũngĩ gũkũguũrio Mugembu amen mũriuga nginya gũkũ nginya haha mũgũikara mwathamĩtie kanua ha nginya haha o inyuĩ na gũtirĩ kũndũ mũthiĩte mũrĩ o haha mwene wĩra nĩ ambĩrĩirie wĩra okay na andũ arĩa marĩ mwena wake rĩ
nĩ kĩgeranio mekũingĩra thĩinĩ wakĩo, na kĩgeranio kĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ tũhĩtũkĩte na nĩ tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ ũgeragio na ũndũ ũrĩa ũthomete, ũgeragio na ũndũ ũrĩa ũiguĩte, ũgeragio na ũndũ ũrĩa ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na ndũgetĩkĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ kũhĩtithia mũndũ ona ũmwe njĩra, na arĩa twanahĩtithia Ngai tondũ twanatungata ta andũ, arĩa twanahĩtithia tũkĩmenyaga na angĩ tũtekũmenya, Ngai ũndekere. Arĩa ndanahĩtithia njĩra-inĩ ya muoyo ngĩmenyaga na itekũmenya, Ngai ũndekere. O nawe arĩa wanahĩtithia njĩra, Ngai akũrekere. No kuma thutha ũyũ nĩ tũkuohwo nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, no rĩu tũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, rĩu tũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo, na ithuĩ rĩu tũrathwo rekei twathĩke, tondũ ningĩ gwathwo waga gwathĩka nĩ ũgwati ũngĩ, tondũ wathĩki naguo ũkĩrĩte magongona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai ũyũ arotũririkana mũno, Ngai arokũhe wendo wa kũmwambararia, wa kũmũgoca, wa kũmwĩra nĩ thengio, wa kũruta magongona ma ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ atuohorete. Isiraeli meyoneire magegania ma Mwathani makĩruta igongona. Wakorwo nĩ wĩyoneire magegania ma Ngai, wĩharĩrĩrie na igongona rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ no weterere ndĩwarie hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo wathirĩra haha atĩ ũigue wega. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, wĩ woro-inĩ kana ũtarĩ woro-inĩ na nĩ ũranjigua, he harĩa Ngai akũrutĩte, he harĩa Ngai akũgeretie. Gĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai, gĩa na ihinda rĩa kũnenehia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 26 na ũnjĩre tũkinyĩte raini ya kaigana, nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ na mbere gũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 26 twetereirio hau mĩtambo-inĩ twambe tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũhe rwĩmbo.
gena igakinyanira. Ngai wewe mwioneri, weoneire Jeremaya, atanaingira nda ya nyina, wamuinoka muthura, ukionera ndugata, onokorwo arĩ gakenge, ukirerera Jeremaya. Ngai wewe mwioneri, Ngai wewe, Ngai mwioneri, wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe, Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Umenye wĩ mwĩoneri, wĩoneire Musa Misiri, egakabu-inĩ maĩ-inĩ, ekanaka rũkenge, ũkĩrerera Musa rĩwe, nginya agĩtuĩka mũtongoria, kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩoneri, Ngai wewe, Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe, Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩoneri, ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai wewe mwĩoneri, Ngai wewe, Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe, Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ ndona andũ mandĩka maũndũ, na angĩ manjĩra ũndũ ũcio mararĩ naguo, na nĩguo andũ akwa matihenanagia. Ogo kũrĩ andũ ehokeku nĩ inyuĩ. Bishop ndĩrarĩ na ũndũ ũcio. Bishop ũndũ ũcio nĩ ndĩrawonete na ngona nĩ mbatie
nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ngona nĩ batie nĩ kũruta igongona rĩa ruo rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũkũnyonera Agnes Kimani akĩmwĩre wĩra wake nĩ wambĩrĩria, ũguo ndagacerithĩrie wĩra tondũ kĩoneki kĩu ndamũtũmĩra nĩ gĩake. Nĩ wega tondũ ĩkoragwo arĩ confirmation ya Ngai maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Ũguo mũhũthagĩrwo nĩ Ngai, mũtigethahie na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai, na mũtikage kũruta magongona ma gũcokia ngatho. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ũgwe, ndũgetĩkĩre. Ihenya nĩ rĩega, nĩ rĩteithagia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 26 na nĩ tũrarĩkĩrĩirie harĩa wega kamũraini ga 9, rĩu tũraingĩra kamũraini-inĩ ga 10. No tareke ngũririkanie kamũraini ga 9 ũrĩa tũrathomete. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Silo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru rĩage andũ marĩtũũrĩte? Nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka, Bwana asifiwe sana, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Silo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru rĩage andũ marĩtũũrĩte, nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia. Ithe tiho tũrathomete kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Okĩrĩirwo arĩ thĩinĩ wa kĩgongona, no aragia maũndũ marĩa Ngai amwathĩte, aragia maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Aragia maũndũ marĩa Ngai witũ amũtũmĩte, gũtirĩ ũndũ aragia wake. Na ongorwo he maũndũ marũagwo namo, nĩ maũndũ marĩa Ngai aneanĩte makinyĩre andũ. Na ndakwĩrire ũngĩigua ngĩ-insist ũndũ rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, jihadhari sana, ũkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai. Na ndikũnoga nĩ kũwaria kana kũuga, ndikũnoga nĩ kũringĩrĩria, nĩ gũthing'ĩrĩria ũhoro ũyũ nginya ũkũingĩra na ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Nawe ndũkae kũnoga nĩ gũthikĩrĩria, tondũ mũgambo wa Ngai werũhagia maũndũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ira nĩndĩrahũrĩirwo nĩ andũ thimũ, nĩ andũ maigana ũna, na no andũ mena gatũ handũ, maranjĩra Bishop nĩ tũgũthikĩrĩirie mũno na nĩ tũtwaranaga nawe mũno, no nĩ tũmakĩte. Tamaka, mũndũ agĩkwĩra tũrathimaga, tũrore kana maũndũ marĩa waragia, tũretagĩrĩra manine thikũ 90, tũretagĩra manine thikũ 60, tũretagĩra manine mwaka, no tũrakora marateng'era ta kanyamũ karĩa gakonjaga uthi. Ũguo nĩ ciugo iria marahũthĩrire, ndiũĩ getagwo atĩ nĩ karariganĩra. Sarahani nĩ harĩ kanyamũ karĩa gateng'eraga gakonjaga uthi, andũ arĩa matumaga nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Maranjĩra nĩ tũgũgũka gũgũcaria, na tũkoragwo tũhana ona nona, no tũtirĩ na ũru, tũgoka tu ũtũtare maũndũ ma kĩroho, tondũ ithuĩ tũrĩ ahonoku. Na wathikĩrĩria ũkaigua ngoro icio nĩ theru. Na tareke ngwĩre, nĩ mathiaga ũtukũ ta Nikodemu. Ũkoragwo arĩ ũrutani, ũngĩthoma ũhoro wa Johana 3 wĩcirie ũhoro wa Nicodemus, tĩ niĩ ndĩ mũndũ wathanaga,
ndera umwe ukaniokaga igetagwo Bobin. Hey, one oguo mwathani arogoco tanjira uraria kiugo gikaikio gicungi-ini andu maguthime andu magutege no ni gutia Ngai wa iguru tondu wacia gutegi no maroigana nima oigire undu muna ni gwikika undu muna aririe undu muna ni twawona umuranjuriria atiriri turakienda Ngai ungi uriku ni Ngai uriku ungi turenda umuranjira ni gitikire ndina kio ni kinene ni kaba githire na githenge ngona Ngai ona ni nderete niguo aranjirire ino ni thomithĩtie karikie ni gutungatira Ngai kiugo kiria rahuthirire ndiguthie Nigeria gwetha Ngai cia Nigeria ndiguthie bururi muna gwetha Ngai ciaku gwitu kwina Ngai bururi witu wina Ngai na wina andu metigirite Ngai ndiroiga haya ona ni ndakwira atiri bururi witu ni wamakia tondu wina andu aigua Ngai wina andu marathikira Ngai. Bwana asifiwe sana tondu nawe kuigua na gwathika no kenda kumathia Ngai uyu ri ithe to kiama ona no we urarehire uhoro wa Nikodemu aranjira ni ndiguka kuri we utuku ta Nikodemu nguka muthenya barigici no ngagiuka riria gutari andu ngoka gutari andu ndamagiuke. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ rekei twihoke Ngai na twihoke mũrĩithi mwega. Jeremia akiunganirwo ni athuri na atumia na anake na airĩtu wĩra-inĩ wake arĩ wabici-inĩ yake. Waiguo Mathayo ni akorirwo agĩthoma watho wa igongona akĩrengwo mũtwe agĩthecũrwo mũtwe akĩbecũrwo mũtwe wabici-inĩ yake. Tikuga ndũgũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa wabici ĩyo rĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makiunganĩra Jeremia othe kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova kana ĩyo tiyo yarĩ wabici ya Jeremia. Gĩkĩ akĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ingĩũnganĩrwo nĩ arebi haha kana nĩ andũ ũru haha kana nĩ andũ ageri ngero githĩ matiakĩngorwo wabici-inĩ yakwa ũngĩũrĩra kũkũngĩ. Makimwira ni uraria maundu maingi muno maitura riri gukira ihoru na riu ndari undu ngiamerire tondu undu ucio niguo wikiritwo kanua-ini gake ni Ngai. Tareke ngimwire ingimuhe maundu makwa inyui tugitinda ha tugitheka ona woro ino ingihuraga rucini na ranji na hwaini. Ngai witu ni atuteithie maundu ma mundu tondu andu nimendete kuigua njuku andu nimendete kuigua arafu agithiete agikugutha ruhi. Ni wagiki ndumenda maundu maria matari na kiguni no ni maandiko marahinga thiini wa ibuku ria Isaia ati matuko-ini ma kurigiriria andu magakoragwo makenda kuigua maundu maria matari na kiguni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariũ na arĩ ithe witu. Jeremia akiunganirwo ni athuri ni atumia ni anake ni airĩtu na ciana nyinyi na mekũmũnganĩra kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova makamwĩra nĩ warĩtie maũndũ maingĩ mũno ma kũguoyohia andũ. Ona he handũ ndamũthomeire thĩinĩ wa Jeremia nginya he tũtumia twa itũũra tuonganire tũkĩra Jeremia ithuĩ tũtigwathĩkĩra Ngai ũcio waku ithuĩ tũhoyaga mĩhianano nĩ watũgia mũno tondu mathia kuruta magongona mao gũkũ Ngai akaguũrĩria Jeremia akaharagania tore Ngai aguũrĩirie ũhoro wa kĩgongona gĩa Kawangware ũhoro wa kĩgongona kĩa 44 rĩu tondu andũ acio no mathikagithia matiaigua Ngai nĩ amonete na Ngai ndahithaga ndundu. Niĩ ngorwo harĩ ũndũ ũtũmaga ngoce Ngai wakwa na ũngĩtũma ndute igongona inene na iritũ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ Ngai kwaga kũhitha ndundu. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ twarituhagĩrwo nĩ rũgendo mũno twĩna Reverend Lecho
ngamwira uguthie ukore undu muna na muna no kwirwo ona nona ona tiga njui wega angĩigaga ndĩ thiritũ-inĩ ya arĩa mamũkagĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai ona tiga oĩ ngomete nyũmba ĩrĩa akomete angĩiga we no ngotũnganaga na andũ arĩa magakũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai aragia atekũhitha andũ ake ndundu na agũragia atekũhitha andũ ake ndundu tondũ nĩ amendete. We ũkĩruta magongona maku ma nduma makuoha igongona cia Ngai wohaga wĩhithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Barutaga wĩra nduma-inĩ ũkonio ũcio nĩ ng'ani arekona nona ona ũngĩmwĩra angĩhũra mwenzake. Ngai witũ nĩ arĩ tha na ũndũ ũcio wanatũma andũ na mende gũkanĩrĩra. Ona Kiambu ĩno ndanathiĩ handũ ngakora andũ mũkawa-inĩ na nĩ wĩra wa Ngai mararĩrĩra ngama nĩ mũkire kĩnyua igatubia ĩhĩ we nĩwe ũmwĩtire ĩhĩ we nĩwe mwĩndũgo ĩhĩ we nĩwe ũmwĩrire. Andũ acio matingĩaga gũkũnganĩra no nginya makũnganĩre nĩ thengio thiong'o. Bwana asifiwe sana. No nginya makũnganĩre moige we nĩwe ũmwĩrire. Tau rũgendo ruma rwa gũceria igongona-inĩ ngonio ng'ania na ng'ania nĩ atungatĩri marũgamĩte ona nona ũcio arũgamĩte ona ũyũ ũngĩgĩtigĩra. Jeremia ndangĩagire kũnganĩrwo nĩ andũ aya tondũ Ngai witũ ndamũhithaga ndundu. Na rekei tũrũgame wega-inĩ wa Ngai to Ngai ndagatũhitha ndundu. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo haha haitũ Gathanjĩ mũgũnda witũ nĩ wathikwo tũindo. Ngĩra Reverend Lecha rĩu nĩ tumagare gũthiĩ twakorire hĩndĩ mũndũ ũcio ararĩkia magongona make na tũkĩmuoya video o hau mũgũnda-inĩ ũcio witũ warĩkia rĩ ũinũke ũngĩka atĩa to Ngai nĩ akũguũrĩirie. Ucio mũndũrũme athire ihenya ena iburi agĩtua atĩ nĩ kũgũrũka na hĩndĩ ĩyo magongona-inĩ. Ngai ndarĩ ahitha andũ ake ndundu. Kĩu nĩ kiugo gĩake na angĩkorwo ndĩ mũndũ wa Ngai ndibatiĩ kũhithwo ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa mabũrũri marĩa Ngai arĩtie ũhoro wamo nĩ tha ndĩraigua no ũkehinga kũrĩa na kũnyua ũkeima ũgathaithanĩrĩra. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru. Gacui karĩa ge gaku gacui karĩa ge gaku gagakuua ũgakahitha nguruwe-inĩ ya mathagu tondũ ũgwati nĩ gũkoroka. Nĩ kũrĩ andũ megũtharwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa magongona ma ngatho tondũ ũru ũtũtungĩirie ta matu. Rĩu rĩ mũgũkĩenda ndĩmwĩre nĩ mũgũtũmĩrwo mana ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha mũtikae kũnjũnganĩra ta ũrĩa monganĩire Jeremia. Githĩ ti ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arenda mũndũ wa kũigua kaigua wa gũkararia gakararia wa gwĩtĩkia getĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ Musa anekĩrirwo ndũmĩrĩri hũthũ mũno andũ makĩaga kũmĩtaũkwo. Musa thiĩ wĩre andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona. Mathire butiki kũgũra nguo na angĩ magĩthiĩ kũgũra bathi cia makara tondũ andũ matitaũkagwo ũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa kũigua ya kũhĩa mũgĩkũigaga atĩ nĩ hĩaga na mambere na ndiyo yarĩ ndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai witũ arenda na kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ ũkinyie ndũmĩrĩri kaba ũgakorererwo kanitha ta Jeremia tondũ no gũgũkwo
gutigotura gutari guoko ari na rire witu kigeranio kinjira na kiambagirira kigongona no Ngai ni ahotanite. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ twĩhokeka magongona-inĩ maya Ngai athana na athanĩte. Haleluya. Ũrũrĩa tũtungĩirie ta ma-state-inĩ, mabũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, Ngai agoka agatũhĩtũkia kahora. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ngũkũ ndĩriganagĩrwo nĩ tũcui twayo hĩndĩ ya ũgwati yoka. Ĩtũhithaga nguruwe-inĩ ya mathagu. Mwathani arogocwo. Ĩtũhithaga nguruwe-inĩ ya mathagu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo makĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na makĩmũthitanga na thitango ĩno. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova? Nĩkĩ kĩratũma mahe ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndanacirithĩrio ndanorio no ngagĩcokia? Wakĩmahithũrĩria hitho ciothe rĩ, kwarenda tũrĩe kũ? Nĩ tũgũkĩrĩa kwanyu. We ũgakira no kamenya. Haya. Ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Silo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihoru rĩage andũ marĩtũũrĩte. Rĩkaga andũ atĩa marĩtũũrĩte? Jeremia waigua wĩ ũhoro. Rĩkaga andũ marĩtũũrĩte atĩa? Ai, bara ingĩoneka atĩa mabũrũri marĩa mogeni, mabũrũri matongu, bara ingĩoneka atĩa? Ũru ũngĩrekererio kuo atĩa? Manyũmba macio makĩrĩ maraihu, maratuo tĩri. Mũthenya barigici tũcui tũgĩcũthĩrĩrio guo nguruwe-inĩ ya mathagu, mũgũikara ũguo mũcũthĩrĩirie. Ũyũ Ngai ndaracindana nake. Ai, matũũra maya no mahutĩke kweri? Ramisi rĩ, barabara ici cia Rami rĩ, ikĩrĩ njake wega na igakĩranio cuma wega. Gĩthingithia kĩngĩũka rĩ, kĩgũthe batha gatagatĩ rĩ, bara ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka tondũ nĩ twĩkĩrĩte yathi. Nyũmba ici itingĩgwa tondũ nĩ ciĩkĩrĩtwo wathi. Ĩtagwo wathi waya. Nĩ njake wega. Ngai, hatirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũinainia mĩciĩ ĩno. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũinainia bũrũri ũyũ. Mũkĩrĩ ogĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Mũkĩrĩ ogĩ atĩ itũũra rĩrĩ rĩkire ihoru na rĩagĩa andũ a kũrĩtũũra. Andũ maiguage kũrĩa rĩ, ĩrĩa yarĩ state ya California, ĩrĩa yarĩ Dallas, yetagwo Dallas, kũrĩa gwetagwo Seattle, kũrĩa no ũrĩa wĩ wa Ngai ũkũhithwo haha ithagu-inĩ igũrũ rĩumbũke nawe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩramũhe ũhoro wake, ariũ na aarĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai wĩ hinya gũkĩra cuma icio ciakĩte bara ikĩranĩtie. Ngai wĩ hinya gũkĩra mĩthingi ĩyo ya nyũmba yakĩtwo. Tarĩu ndĩreririe andũ a Kĩambu marahoke tũhoe, to nyũmba imwe ironeka mĩatũka, nyũmba cikarĩte mĩaka 10 nĩ mahũra. Nĩ Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ kiumia gĩkĩ nĩnjarĩtie na landlord maigana ũna. Njũĩ ngamera andũ arahũkai, tondũ indo ici nĩ gũthingithio irathingithio nĩ Ngai, tondũ nĩcio imũrutĩte wega-inĩ wa Ngai, kamũtwara magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Gĩkĩ kĩratũma wage kwambararia Ngai rĩ, Ngai agoka agagĩkĩra mwatũka kahora. Yarorwo gũtironeka thĩna nĩkĩ. Ona mainjinia marĩ mahonoku, cuma ciarĩ quality, thimiti warĩ mwega, kawariganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkũmakio na kaũndũ kanene. Tareke ngwĩre no ta thimũ ĩno yakwa ĩkagwo ĩgakua gĩcicio gĩkĩ. Ithuĩ ndũrona nĩ nguo gĩcicio, kaũndũ kau tu. Nyũmba na ndĩkũgwa yothe.
no kamwatũke kũgĩa na andũ makambia kwaga kũrĩha. Maingĩ nĩo makageria gũka na kamera, mateki magoka na mabu gũkarorwo, no twĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Sana sana andũ a rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo, ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũyũ wahoetio kĩenja mũthingi nĩ wariganĩirwo nĩwe. Waingĩria mbeca cia renti mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, wa gatatũ, warĩa wahũna, ũthamaki wagacĩra, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Nĩkĩ Ngai ekũhutia? Ngai ndekwamba gũgũte maitho. Ngai nĩ ambia tũre nyũmba ĩyo mwatũka cha andũ mone hĩ, ona mĩrango ndĩrahingĩka, ona atĩa gũtirekĩka. Kwambĩrĩria gũcokio nĩ engineer, nĩ architect, acio matirĩ na thĩna. We nĩwe wĩna thĩna na mũkũmbi, no rĩrĩ nĩ matũ ma kũigua. Ndĩrahoreirwo nĩ landlord ũmwe mũtumia aranjĩra, Bishop hena thĩna na twĩ handũ mũcemanio, twĩre ũrĩa tũgwĩka. Ndamacokererai Ngai. Inyuĩ mwatigire gũtuĩka atumia ngatha, mũkiuga mũkwenda gũtuĩka nding'ũri ici, na mũkĩringithia rwĩmbo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici. No koiga kabu hanini, nding'ũri ikaringithio thĩ nĩ Ngai, indo ciao ikainainio. Bwana asifiwe sana. Ndamenya nĩ gũtiga gũtuĩka nding'ũri ici, mũtuĩke atumia ngatha na mũtuĩke atungatĩri a Ngai. Anjĩa atĩ woiga atĩa? Ndama ndarĩkia, ndirĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ yanyu. Ũguo ndoiga nĩ ndoiga na nĩ ndarĩkia. Ndaigua makĩrana ũcio ndacokagĩra. Ndĩrakwĩrire ona ndiũ mũrecirĩtie tũmũhũrĩre thimũ nĩkĩ, tondũ nĩ gũtũguoyohia. Ndĩramera niĩ ndirũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Goliathũ kũguoyohia Isiraeli. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo njarĩrĩrie ũthamaki wake. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tondũ nĩ mworia kĩũria na ndakĩmũcokeria anja. Bwana asifiwe sana. Atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ka itũra rĩtakirĩte ihooru, ndũrona andũ marathikũrio, na tigũthikũrio mathikĩtwo nĩ irima rĩrenjwo rĩa gwetha ngũrũndi, nĩ irima rĩenjetwo rĩa gwetha mũgate wa muoyo, nĩ irima rĩenjetwo rĩa gwetha ũthingu na ũtheru, no ti ũthingu na ũtheru marĩ thĩinĩ waguo. Irima rĩenjetwo rĩgathika andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. In the name of rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Itũra rĩgakira ihooru, bũrũri ũgakira ihooru. Mwathani arogocwo. Mũrenda kuona atĩa ũngĩ? Mũrenda kũigua atĩa ũngĩ? Niki gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo, atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru rĩagĩ andũ marĩtũrĩte. Nao andũ othe makĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Njĩra ĩno nĩ njeke ĩthiagwo na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Athaithi Ngai arahũkai nĩgetha muongerere mathaa ma kũhoya. Amen. Na muongerere matukũ ma kũhoya, muongerere ndagĩka cia kũhoya, na mũgĩe na ũhoro wa gwĩcokanĩrĩria, muone nĩ Ngai ũratũcokeria mahoya, nĩ Ngai ũguũrĩtie maũndũ maya, nĩ Ngai ũtũmĩte nginya haha, tondũ rĩu wĩũngĩte no wĩteire nĩ ũtũrĩka. Iratirĩ rwĩmbo tũinaga, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho
twarete gwĩtigĩra. No kero ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa. Ta tũhe rwĩmbo rũu DJ. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie